Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ post ĩmwe ĩreketwo mũthenya wa ira nĩ Nation Africa atĩ mamĩta kitchen cabinet, ũguo nĩguo maramĩta, mara consider kũ replace Kithure Kindiki na mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa. Atĩ marona atĩrĩrĩ, Kithure Kindiki nĩ amaretete down, marenda mũndũ ũgũka push Ruto wega thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ũngĩrora hau before, Kithure Kindiki ndakoretwo agĩbaitĩra Ruto thĩinĩ wa Mount Kenya region, ndakoretwo aingĩte thĩinĩ wa Mount Kenya region, ndakoretwo akĩhũra Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa Kimani Ichung'wa akoretwo akĩhũra Rigathĩ wa Gachagua. So they consider Kimani Ichung'wa because Kimani Ichung'wa nĩ ageria gũbaitĩra William Ruto mũno gũkĩra Kithure Kindiki. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna haro nene gatagatĩ ka Kithure Kindiki na Kimani Ichung'wa. The reason why muonire Kithure Kindiki aumĩra Friday not Saturday nĩ pressure ĩrĩa enayo, nĩ pressure ĩrĩa ekĩrĩtwo. Nĩngũmwĩkĩra video ya Kithure Kindiki mũthenya wa ira. Kithure Kindiki mũthenya wa ira nĩ araririe ena ruo rũingĩ mũno, kana ahuana etena mang'ũrĩ ekũrĩa mwena wa Embu, akĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, ũka tiga gũtinda ũgĩtũrania ũthikĩrĩria ground, ũka ũtwĩre atĩrĩrĩ ũrĩa ground ĩrauga. Nĩkĩ arambĩrĩirie gũ-attack Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira? Nĩkĩ arambĩrĩirie kũ-attack Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira na mbere ĩyo ndamũ-attack? It's because of this pressure. It's because nĩamenya atĩrĩrĩ replacement yake ĩ hakuhĩ. Yore Nation Africa maraugĩte, then nĩngũmũrehera ũrĩa mũndũ ũngĩ ningĩ arĩtie ũhoro wa Kithure Kindiki, then I'll be back, ladies and gentlemen. Ĩno nĩ post ya Nation Africa na ĩrarĩa mũthenya wa ira mweri 5 January. Na marauga ũũ: Ruto's kitchen cabinet considers replacing DP Kindiki with Ichung'wa over failure to pacify Mount Kenya ahead of March 2025 ultimatum. Ati ahetwo mĩeri 3 ngina March, from January to March, either aingĩre thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na ngwĩciria nĩkĩo ũrona Kimani Ichung'wa akĩaria ona thĩ kũrĩa Western, akaria kwaria tondũ nĩ arona hena gaturwa ke mbere wake ka gũtuĩka DP. Nĩkĩo araria ũguo gũkĩra Kindiki, igetha onekane no nĩ gaturwa kau Kindiki agĩikio nja. Na Kindiki ahetwo ultimatum ya mĩeri 3 kuma rĩu ngina March. Nĩkĩo mũthenya wa ira mũronire akĩaria ena macungu ũguo akĩ-attack Rigathĩ wa Gachagua. Merĩtwo attack Rigathĩ Gachagua igetha muone kana nĩ mũkuona kana nĩ mũkũ-gain Mount Kenya, kana nĩ mũkũhota Mount Kenya ĩngĩre mwena wa William Samoei Arap Ruto. Lakini ndĩmũhe post ĩngĩ yamĩkĩtwo nĩ Son of the Soil regarding the same thing, Kimani Ichung'wa kũ replace Kithure Kindiki. Ũyũ nake nĩ Son of the Soil, ũyũ nĩ ũrehaga BID, ĩrĩa ĩtagwo Bomb Intelligence Desk. Na ugĩte ũũ: what is Kindiki had they were planning to hand his duties to Kimani Ichung'wa, so he rushed to Kiambu to save himself. Rĩu nĩ mũthenya wa Saturday. Like I said, the orders were from above and it's all about survival when the higher ups get involved. Rĩu we nĩkĩo Kindiki araragia ũguo mũthenya wa ira akĩ-attack Rigathĩ wa Gachagua. It's a survival tactic tondũ ahetwo ultimatum ya mĩeri 3 from now up to March. Akorwo atahingĩtie kana atekũhũra Rigathĩ wa Gachagua, ekũ-replacewo na Kimani Ichung'wa. That's how things are, ladies and gentlemen. Gũkũ na thirikari ĩno mambo nĩ live. We ĩyo ndeto ĩrĩa yumbũkĩte Nation Africa na mapost ũhoro ũcio nĩ Son of the Soil, hena kaũndũ o ta kau apostĩte. Now guys, ndenda ndĩmũtware mũthenya wa ira kũrĩa Embu. Was it in Embu or Meru? So I think it was in Meru. Kũrĩa Kithure Kindiki ararĩ. No na kũmĩena na kũu I'm not sure which county, either Embu ama Meru na kũu ũguo. Na Kithure Kindiki nĩ araririe na mang'ũrĩ maingĩ mũno mũthenya wa ira. Na nĩ ambĩrĩirie kũ-attack Rigathĩ wa Gachagua. Akamwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũtwĩre kana ũka tiga gũtinda ũgĩtwĩra ground ũrĩa ĩrauga. Na kahuana tararutĩra Rigathĩ wa Gachagua mĩkana mĩrũrũ.
niaririe undu urai na uritu fulani na reke ndimwikire video yake muigue uria Kindiki augire iguru wa Gachagua. Ino video guys, usituletee visirani yako please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Uwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. We ucio ni Kithure Kindiki akanite gwakana. Nekida muriete riri, do you know gitumi niki Kithure Kindiki muthenya wa ira aberie kwata Rigathi wa Gachagua na arahuana tararuta kindu gigwitwo mekana? Ni tondu ni aramenya replacement yake ihakui. Ugiro ria gukwetwo uthi na mbere, andu aya ni mabitie ku attack Rigathi wa Gachagua na njira nene muno. Kithure Kindiki was in a pressure that you have to attack him, you have to talk ill of him, otherwise your replacement is coming. Hena Brenda ekire ndamwirire higwetirwo thiini wa interviews ni TV stations ciothe kana media ciothe, augire atia thiini wa interview, Rigathi Gachagua is my friend, ati ni murata wakwa, nekwenda uko murata wakwa. That was blunder he made on national TV. Reason afatie guthi go criticize Rigathi wa Gachagua thiini wa media, but akiuga ni murata wake. And when he said so, andu aya matiari na gikeno kinene, gikeno ona hanini. Niki tondu ahwe tathi go praise Gachagua gukira athi amuhure. And that's why muthenya wa ira uronire Kithure Kindiki ena akiaria na kindu gigwitwo ruo ruingi uguo, akiaria na mang'uri maingi muno, akira Rigathi wa Gachagua atiriri, niki urathikiria ground, ndoke utwire uria tugwika ndegutira tha ciothe urathikiria ground. Guys, the matter of the fact is, miario Kindiki araria muthenya wa ira for me ni miario iramuthukiria. You cannot tell us ati urera mundu ati guthikiria ground. Matter of the fact is, that's how ground is. Rigathi wa Gachagua koretwo akiuga. So it's better you get another tactic, not ya kuga ati urathikiria ground. Then mundu uyu ni mwamuikirie nja, mwenda ningi amujoin amuteithiririe naki? You are in government, you are government. Mundu ni igatirwo ni nyuma muigatire, we uroya ithenya riake, ye arugo ria ground kuri niki inywe mutenda guthikiria ground mureko ria mukwenda. Things are not okay. Things are not fine on the ground. So for Kithure Kindiki, politics share minus, by the way. Uria atakire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, it was just minus. Hake mwenyewe it was minus for me. Gerwa miario ya Kithure Kindiki, it's minus, it was minus for him. Digoshe afati kwaria miario te ya ground. Nyamo attack na njira ingi, no ambie kwaria horo wa ground. Aniguo marethukiria makiria. Tondu uguo araugire uguo niguo ground kuhuana na uguo niguo ground kuri. Na utigishagia ground iko namna hiyo na kuta change. Things are like that. But Kithure Kindiki replacement might come and Kimani Ichung'wah might take over. Na Kithure Kindiki aga kwekore afati ne gwika this scramble, nitago scramble kana takurira arwira gite kiu na Kimani Ichung'wah, na kirona Kimani Ichung'wah athikwa attack na athikwa attack uguo akiaria ena miario miruru
aka-attack tondu ni arenda kuona kana giti kiu no akione. O ni woikarite guko ni kwa Kikuyu Podcast. God bless you.